kana rĩrĩa ndaigua ndigwĩka atĩa ndikurara tondu kire wiki uti kindu kirabatara ati gutire kindu ngirakubatara ku ni wiguaga andu manyitagwo ni depression ugakira ukoria woi mwathani mundu akehingira nyumba akaga kuma woka wira indo ngiruta ukaigua ati ndukuruta wira ti nyina wa ciana ni athiite ikara wi mukanu nigetha muhote guthondeka maundu nigetha ona hote kumwariria ni ahurira ri no kumwita ore ndimwitaga nginya athiite ona athiite yes atiriri why should I atiriri kayathie kayeka atia ithe to guthii urarega kumwita ore mwitaga niki kae he kindu giakua Ela inyai. Wewe ndoki wa ela inya. Wewe itekera Kristo. Uikare wega. Ona ndemo iteketie njoke. Ate ndigire kana horerwo thaici njirwo ate ni auma. Kana nyandikire ate atiga sabihana. Ni atiga sabihana. Ni atiga sabihana thie ngioyaga. Yes. Kana mutho kinyete tondu ndikendire kuu nie. Atiriri njoke ndimwite sweetie. Ukumwita babe. Sweetie. Hani uria mwitanaga. Yes. Uramwita kabaiko niki? Komotare ndwara yake. Uramwita kabaiko niki? Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon. Nina nigetwo Katatu Kihomoka. Yeah, it's a very weak man there. Of course, Instead of facing his tribulations head on. No, we cannot allow him in men's conference next year. He's trying to hide. Atiriri to the girl. Na atiriri taru na kujira ati jaguo kuhitha ati tondu ni ndate nyina wa mburu asa ati hithe asa ndirahitha ki asa watu wajue this is the truth. Yes ona igioka ngwire atiriri mundu re turaikaraga ndake ri ni aziete yes ukijurio ri kungure kawe uikaraga na igana ole mwakemenya ni uriku ukimenya ni uriku ngatiguo iguo no ri waituika ati ni uri hithaga ni uri ra mundu acianga ati nyihanyihia muthiere rukareke mabeste mamenyeri let them know and life continues man. Yes, because there is freedom in that. Yes, there is freedom in truth. Yes, na githitiguo no ri urahitha ki ati nigetha andu matikambiririe matikarie acha andu ni maragia ona maiga mutiaganirirwo mutiotanaga maiga mutiaganirirwo niguo maigaga yes gogo gigituika ati nyina ngari ni athiiri kana nyina mburu ni athiiri. Yes, what's the big deal? Life continues. Yes, and we can pick our pieces and stand up. Yes ero ni point rona ri haha ri ambiririe ri hau uraigua ati nyihanyihia ngindu kareke mabese makwa ngameke atia riu yo ni patire gucoka mutonye thini wa stress depression ndo ni denial etagwo denial muico wake atia eite na handu hoguo ri ni hari freedom yukaga of course you have to take it positively. Taru ni nyina mbura ngituika ati ni akura ri I will take it positively. Ona nduri gwa story ndira kwe ukaigua gathuri akenda freedom yo noka waje taru nduma Friday ri ndathire ngithina gukundu ndathiaga kundu ngigera uguo Saturday ngokaga we atiri twatigana naye Friday ri ndararire na Ivasa ndararire na Ivasa twatigana tugicemania na njugu na haria Heritage mena mocu na muthuri wetagwo Kigoci gitindania nao Saturday kiroko riu ni ni ucio ndarugameire ole okundu gwetagwo Nyahururu niguo ndekire atia ndathire ndarugameire ngakuria no mutiakire na nyina mburu ukiwe ni orite kawe nawe kai Saturday kai Friday ngima ngarare na Ivasa tukwa hiko ri hakirisha ko itira kya bauke njuri agikondo njirite ri agikondo njirite tini athiete ri nyina mburu akethie ri ona tokite guku tari mukinyu guku ngikorwo ui yes nguhuriire gwira ni hindi marauma ngeti-ini ukira nyina ngari guku ndi Man Solo na ngigera guku aconoke eka udoko da matere take azora okay nyakekere ona no oka kuiko yes na riu tuoka guku ngikwira riu ri ona de nogoro uguo kuria atiri iguku baithe tumiraga thaa cigana ndurarikana kire inya no tumire ona ithano muthi nikiri ko na kanu kwenda thaa thita
Niki na ngekuria mutumia ni athire niki we uretua ng'ombe niki ngekuria mutumia ni athire katumire ora tumagira katumire ora tumagira tondu riu akwa ndagithiite waku no uthiite ugwe ndoria muthoni wi handu ngenda tugere yore ita freedom na utara kawa eta gore kawa kane ndo tha icio tha inya ndo ri yago ekanyugo eta gore ti night date era hapa music era hapa music leo ndo ira buge ko ikeinjete ni isia dukuduku leto bibera yes eto akinya bura indire ukaigwa ndakwira riu ri muthuri we tucemanio made yes na ngacoka Nairobi tha 8 made eni made tha 8 yes na ninga kwira riu kumbagia hani na ndathie mwe kwa mwe ninga kwira ngakwira we coko kombo-ini take it positively. Yes. Oh. Awezi konda. Ni konda kwa nini? Nikki. Yes. Why should I even be depressed? Why? Yes. That should be the question. Nwanyita. I'm happy now. And I'll be happy then. Nwanyita. Yes. I've chosen to be happy. Even through the tribulations of having those people around me. Yes. Nwanyita. Because I'm suffering. Yes. And I will still be happy, and I will choose to be happy, yes, even when they are not there, yes, until they hear the stories and they decide to come back. And when they come back, they will find your life still going on. No, I will welcome them. I will make sure on the daveja. No le la Saturday le ukolingana na igako ile Saturday tainya ithiete kana ithano ri na ni ukoragwo aumira ha Friday ugakimenya wathie na kuri. Yes. Then now when they come back, now you go back home now. I had just immediately. Yes. Of course. Na riu ri ndo ya natikuga ati tondu ndi mathi ati ndirarara gwakwa. Asa. No thiko icio itararara gwakwa. Na kana rira ndaigwa ndigweka atia. Ndikurara. Tondu kire wiki uti kindu kirabatara ati. Utire kindu ngira kubatara ku. Ni wiguaga andu manyitagwo ni depression ugakirokoria woi mwathani. Mundu akahingira nyumba akaga kuma. Woka wira indo ngiruta ukaigwa ati ndukuruta wira ti nyina ciana ni athiete ikara wi mukanu nigetha muhote guthondeka maundu nigetha no hote kumwariria ni ahurira ri no kumwita ore ndi mwitaga nginya athiete ona athiete yes atiriri why should I atiriri kaya athie kaya katia ithe to guthii urarega kumwita ore mwitaga niki kae he kindu giakua ela inyai ati ndo kwa ela inya wewe itekera Kristo uikare wega ora ndimwitikitie njoke ati ndigire kana hurirwo tha ici njirwo ati ni auma kana nyandikire ati atiga Savihana ni atiga Savihana ni atiga Savihana thie ngioyaga kana umuthu kinyete tondu ndikindire kuu nie atiriri njoke ndimwite sweetie ukumwita babe sweetie hani uria mwitanaga yes uramwita Kavaiko niki kumutari ndware yake uramwita Kavaiko niki mwita ore mwita ndiga marakara ma andu marutaga ku ya wapi ngomwita waithiega ni uguo riu niguo wona pio wona wega ni guthie no kumurio muri atiriri ati ndona hindi ona ndi agithire ugake ai kurio kakimuria sabuci waiga sabuci ku ndatiga hau kwa neighbor kugu ndwaicererwo tondu ni maikomaga tene muracoka ri kai turacoka mutiracoka aca turacoka ithuĩ we rĩu rĩ maũndũ macio ũrendaga gwĩka na maũndũ macio koretwo kiuga rĩ rĩu twakũhe freedom ĩyo nĩ sawa basi atikĩrĩ na thĩna nĩngagwĩta ndameka narĩgania nĩngagwĩta bathire mũkĩgambanĩrĩra muragambanĩrĩra kĩ muragambanĩrĩra kĩ nĩ harĩ ihinda rĩkoragwo by the way rĩa gũkira there is a time you just keep quiet wĩrorere maũndũ wĩhe thikũ 2 kana 3 oya thimũ wĩke atĩa
omuhurire arega gukuoera thimu utume misaris ito ni agukorwa kubrokete most probably ugitume misaris atiriri no angairetu aya no imagine nyina ngare gukubroka thaisi atia ni akubroka atia kubroke na iretu aya no mbroka gandu aya na mother of one kana no gukubroka atia na ithano down the line atake guria thimu brokagirwo yariganirwo ona maita mejo na thimu rakora ti yake ciana ni iratita nayo ko broka ona itai ko na password thimu icio asa itikoragwo asa cia gwika ate they don't yes ko na password ko ko broka ndage ko broka riu no marakara na riu ukiuma hau ni ukata ukimuhuria na mukiarie we uri o mukenu ukaigua ikuria no rakiria raha akomure riu kamwera no ndiraria no ndiranyikira iri uria inyikira gawiria ndiradonya aikono ri hano ugo no ngene kuigua na ni orite njigure urigwa no it is you when we want a conversation watiga kurakara ri you see adwara njiguite nao aomorite makiaria kana akahura njimuri cio ndu andu acio matire moka kirathi giakwa they need to come to my class kaigwa tereri ithe turuga atengerie tu ndimwaririe ati ithini nake no nyito ngicu yes ukamura gutiona ciaria kiona award matigicu geria muthuri agekera out speak yes ukamura mwaririe no na ndugoke iguru na wetu niwe wina mahiti itikira acio tukuraga down you just come to my class and I don't charge anything I don't make sure but surely chokagio no reiroka nwanyita na ai kurengera thimu ukone ukirenga thimu ukamwe another 2 days yes nwanyita atiriri ni kuri andu aria riu let me tell we urezia maundu ni maundu maigana andu mekanaga no kona wacoka ukona andu acio no macoka nu ona mutumia arambite guthi ukona no acoka ni acoka ona we kurikana na nginya mwene mutumia ucio ni arakwirite nie ndirete kio no acoke ndio wa maundu mara ndiramwike ona ni ndina maitia yes you know you have to just bring sense into your conversation because let me tell you in fact reke gwira atiri ona kata maundu maria maingi ona matumaga andu maumeri na makauma hiko-ini ri in fact ona ti maundu maria uiguaga macio makoragwo tungimeta ki nita ngari iguthiaga riri iguthiaga Githumo ndwe no nginya rigera Westland ithiete uguo ikoragwo ari njira imwe kuria ingiigire nenge dropire macio uiguaga ati anga ni murakiria ngate ni murekaniria ngate ni murekaniria ngate maingi ikoragwo tu he maundu maria tugaga atiriri tumetana na Githungu uncommunicated expectations nwanyita uncommunicated expectations maundu maria atuaga na aciumaga ati we waguo ukorwo uwi no mamenyete na ndwaguo itha kumeka kana nwaguo kumeka uncommunicated expectations na no igwa kiwa akira kaiga atiri ucio no ni tuhu ucio no ciana thomithagia nwanyita tondu he maundu mangi tu ata communicated ungika kana waguo ni gwika no ndumekaga ni tondu na nduri weka atia werwo umeke to taru kwa atumia matura meteria magatwarirwo mahua ni mendete mahua na ndangihota gukwira ni nyie ni nyendete mahua kana ukandehera yes na ni nda gucelebrate birthday yake ina way na ndari akwira we nawe we undu wendaga nduri wa mwira maundu macio no matuma ringi hacire goka no nyina wa ngari atuika ati ni athii ri ndugana mwite nyina wa ngari aca ndimwite babe oguo mwitaga yes okoro mwitaga Nyakinyoro Nyakinyoro ndaigua atia tino wakura tia kumwita nyina wa ngari akiala guti wewe ni mwana wangu ndio ndocenjetie ona ni kwongerereka twendo okamwita wega ndo wacoka muikiria kanyamu kore mi eno tura James Warashi. Yes. Ni furaha ya kule binguni ndio aongelelea yeye. Yes. Anasema haleluya itasikika kule binguni. Yes, na mimi nakwambia tafuta furaha
hapa katika jiji la Nairobi. Yes. Nakio iguru. Nakio iguru. Iguru tigana kio. Niki kwathi atia. Eke ngwire. Let me tell you. Tariu ukihoya ri. Ukihoya tariu Jesu ndiria erirwo arutwo ake mamwirie tuteithie tuonie kuhoya ri. Amerire mahoyage atia. Amerire mahoyage atiriri. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Yes. Thy kingdom come. Inakuja wapi? Woko tole. Alafu Ogawaku akuke. Yes. Ikadigo dugaga. Yes. Ugaga tiriri. Thy kingdom come. Thy will be done on earth. Yes. As it is in heaven. Yes. Sasa unataka kwenda huko kufanya nini? Si ufanyie hapa. Yes. Hapa ukiwa Nairobi bwana. Hii mambo ingine hii tutapanga, tutatenga. Hii achana nayo. Unaenda kutenga nini huko juu? Weka huko ndio tunaweka huko igoro. Uthamaki wangu ni uke. Rwajita. Uroka ku. Goko. Yes. Tutukaga uthamaki waku tukore. Asa ni uke. Uke guko. Ndameri ati namo awaki ya uthamaki kugaga. Tukore. Uthamaki waku tukore. Asa atwira tuhoyage uthamaki wake uke guku macio renda guthie gwikira ngai ri mekire guku uguo renda gikeno kiu urenda keiguru kana uthamaki ucio renda tondu ni uthamaki wa gikeno na gutura ri na kiokoro we kundu kuriku guku we guku no anyita na kwa igwa ndangona tafuta furaha hapa Nairobi bwana. Yes, let the kingdom come. Iko huku ikuje huku. Hii style nyingine sijui mtu anataka kwenda mbinguni, anataka kwenda kufanya nini huko? Yes. Maundu mothe tukinegeretwo yako hapa. Yes. Maundu mothe twina momeu. Mego gumuthuri. Gutiri kundu kungi mari. Asa. Yes. Me kundu kuriku guku no thikiriria wigaga atiri thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Tunaona? Yes. Kogo tumuinire guku on earth as it is in heaven. Uria ainagirwo ku. Uria gwikika kuria gwikike guku. No tinda na warasi wake. Roi ni mainaje makahitikie sandu. Athiriri Kristo ri no woririo ni arutwo ake makimwira tuonie kuhoya rira tukuhoya turihoyaga atia no anyita muriugaga nake kimera uo niguo muriugaga baba bitu uri iguru no anyita ugakienderetha ritwa riaku uthamaki waku ni uke uria ukwenda wikwo guku thi tore wikagwo ku iguru atiriri ni gikeno kingi kiri kuwetereire na tiari giguku uria wikagwo guku thi tore wikagwo ku iguru ni akiri guo. Yes. Nini ngine na ndangora wikara we mundu we sawa guku urajuria iguru ndina thina nario naki. I have no problem. No kugia guorio ngamenya atiriri whatever you are looking for and you want to go and do there in heaven, it is even given here. It's only that you are not living a righteous life. You won't realize it. Mwena muthoni ndikimenya ati ikero kira kiiguru kira turatanya tugakiona iguru twina kio guku mwira kio guku nigo kimatha tutarakimathia thira nyu witwara kwiva Borera gikero kuria gitari gia kuiguru tondu gia kuiguru ri gitire mehia-ini aja no anyita gitire kou gitire kwa gwathika gitire kwa kuigua mathani gitire kou aca warumira riu maundu maya mangi mothe ri ni ugukiona gikeno kiu kia iguru na ndurikoragwo ati no horo ucio ati wa kiwaraci aca ati gwikirwo thumbi cia thahabu ati anga ki kuinia thumbi kuu mutwe thumbi ukumeinirio ku o guku tondu ni haraiga wega atiriri ati thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Yes. Atigwa merire gwikagwo guku thi tureke guku iguru ni giki uretha riu thina ri ni bypass. Yes. Na mugithi wa Kanja Isalim igoro gutire bypass ora utire mugithi wa Kanja Isalim
That's the only problem. Ndũre thondekera maitũ ma gũkũ thĩ marĩa matarĩ kũu igũrũ na nĩmo tũkauga nĩmo gĩkeno gitũ nĩkĩo kĩu. Ndũrĩ mahĩtia manyu ũrĩ wambia gũikara maica matarĩ righteous rĩ, maica matarĩ na ũthingu. Kĩu nĩkĩo ũiguaga gĩkeno, rĩu ũkaigua nĩkĩo gĩkeno gĩa gũkũ thĩ. He gĩkeno gĩa gũkũ thĩ, na andũ arĩa righteous by the maikaraga o gĩkeno kĩega. Atĩrĩrĩ, kai gukena kari gwano nginya thi bypass aza aza kugire rumetindagirwo ro hau na andu cio mako mari akenu na ona matiwe bypass mundu yaga ngari ciaku tamerethere aza atikauga moka kuona ikero kire ati magathi kuona iguru nikio moka gwetha bypass tulithie baki ari twambatite oguo umerethere aza mundu yaga ngari ciaku oiro dali Kare kapete prison matara sako ate akakora gikeno kiu kou kiu ti kia iguru aza kera na mauti kia withondekera guku thi but there is that contentment area mundu aiguaga when you are in tandem na mukumbi riria withukagio ukaiguaga uko sawa Iritiguo. Ona riria ugaga ona kana ingihoya ni ndaigua ihoya riu ni ndaigua ni ndikoya ndahoya. When the Holy Spirit is in you. Tikuga ati ndungikena. Ugukena tu na gwikeno kia iguru. Na kia guku thi. Na tondu tu no Kristo anathie na agicoka ri. Tondu athire na agicoka. Na agicoka agithie riu biu. Riu uthie mundu ngikwa story. Aza. Ikinyaniru. Sitekene ayake othe turugano. Ni maundu ma kuguuririo. Metagwo ma kuguuririo. Rwanyita. Riu na nikio amerire akimera atiriri u niguo muri hoyaga. Mundu gwitwo mutha ndoritio kuhoya gwatia. Aca. Elijah ndoririo. Mundu gwitwo Jeremia na ari angiona Johana we mwene. Ndoririo. Aca. Aria moririe ni atumwo a Kristo makimuria atiriri tuthomithie no tufundithie no turute kuhoya. It is there in the Bible. Akeneho amerire o niguo muri hoyaga. O niguo muri hoyaga. Uthamaki waku uke. Na uria ukwenda. Wikagwo guku thi. O to uria wikagwo ku iguru. Ku iguru. Ani ko igwa ari arugoco. Tondu kigoco iguru giko gi sawa. Anyita. Kigoco iguru giko gi sawa. Koguo kena furahi, but furahi in a righteous way. And you'll be enjoying heaven. You'll be practicing in fact. On earth. Uriko go practice. Uriko ikara kure iguru. Turigete kwirwo ni mundu witagwo Reverend Mina. Akoragwo kuria Gongu. Kwa hujaga na kanitha wa PCA. Agitwira the only thing that we practice every day is death. We practice how to die by sleeping. What we did. It's only that you wake up and then you are not successful. Nagira point yau. Tutie fundithagia gukena. Akiri ndwetike keno kiu kia iguru. Riu tarora wone ati riria wakoma ri ukoragwo wirigitwo na riria ugakuo gakorwo wirigitwo koguo ndukemenya anymore. You see, it's only that when you wake up and say, I'm not successful. Thank you God. I'm okay. So tiga nure turatengeria na maundu guku ati agorenda gwika na competition na uici na maundu matari na kuria mari. Wahami kinyongo na andu na muku icio ciothe. No wikare tu maica twega. Tukare tu maica twega tondu ngwiri gutiri kindu utari. Is only that mukuonia nake akuonagia he kindu utari. In fact, let me tell you, gwira kaundu. Saitani kana Ngai omba mundu ri thini wa ibuku ria kiambiriria ri na ni gwenda unyite ha wega tondu ni gwenda uthio ha apply nginya gwaku. Ngai omba mundu ri amumbire na akiuga rekei tumbe mundu ohana ta ithui. Nditiguo Biblia yugaga rekei tumbe mundu ohana ta ithui. Nditiguo na agicoka akiumba mundu na agicoka akiumba nginya mutumia na ni gwenda nginya muthoni anyite. Anyita haya. Saitani nake hindi ri okire ri erire mutumia atia. Erire mutumia uria witagwo Eve akimwira atiriri
wale itunda riri ukuhana ki Ngai ukuhana Ngai no Ngai yombite mundu hana ki ta ana take no Saitani ukamwira atia ati itunda riri ukuhana Ngai taurege no iguo nyiheirwo tondu riri ngari na we maguru na we na maguru Saitani Rajita you ain't lacking in anything. Yes. It's only a creation of the devil. Yukaga in your life. Manyita. Kiri otari. Ukuoni ati he kindu utari. No ngikara thi wikare thi wega ugukana wina kio. Utire kindu utari. Tondu oko ni a roof above your head. Yes. Above your head. And on your head. Oh, above your head. You have it. Is it you? Yes. No, ni Saitani aroka akera mutumia wa Adamu atiriri. No ngire itunda riri. No itunda ngire itunda riri. Ungihana Ngai. Na Ngai haria kimumba ombire ki? Mundu hana ta ithui. Alafu mundu hana take. Ombire mundu hana take. Yes. No Saitani aroka akamwira ungire itunda riri. Ukuhana Ngai. Who is stupid now? Oh, you tell me. No man. I'm not the one who has said it. House Kid. Uramuria kaga atia? Ni haria cionekera. Ngoragwo tauni. Oya muno kamuria tene. What do you do for a living? Wekaga atia? Yes. Kana urutaga wira uriku? Ukaigua ngoragwo tauni. Arikirie statement iyo hau. Ni uguo. Ni uguo. Basi riu ukamenya ucio ni hapa kule na ni ukirenge na ringi it happens that andu acio ni wewe kinya handu mugakendana na mundu ucio no geciria ni wega muteithie tondu kaingi na kaingi makona ma ideas ma mwaki kari muno muoto na riu uyu nake ri agiciria riu tondu ni makendana ri na in fact to kwendana tu ni makinya dia haria heragwo atiriri ni matonyana muno wanyita ni maraiguithania ni mendana aikiona riu ni wega stabilize mwanake uriku uyu mwanake uyu amuteithie yes na we koragwo a first big mistake any can do. Alright, you want my sister go wera. And is get a struggling man. Oh, my torora. Eke da lokonda amuteithie kurugama na ngoro yake ni amwenda. No, atiriri. Naturally that's not the way it's supposed to work. Yes, it is supposed to work the other way around. It's supposed to work the other way around. So, no. Na mwiritu tondu akire wira mwega ri. Agike atia? Ni erutanirie nigetha jamba yake igistabilize agikimucokaniriria tuthendi na njira ukya karuni na agicoka tondu mwanake no akiri na account iri agimwikire tuthendi tuha hau account ni riku iyo nigetha akirutage gatindaga akibatara ta kuhoya rutha aiguage tari the man and of course yes that is it na nigetha riri actualize ideas ciake cia biashara nigetha mambiririe life on a better foundation yes zero kuona ai mutumia mwitu aikira tuthendi akimwikiria account ni yake riu hau niho akiragwo kiedacho kwa muganga agirudi the termite cut the fence au arati mundu cia thire kurira mbeca icio Tanzania orati guku nduyo na kamoge akiririire guku yes you can imagine uthie tugacenjia mbia cia Kenya yes ukacithie gucirira Tanzania ororire Arusha, Dar es Salaam, Micomoroni, ndikane kuri kuguothe ndari kundu atatuikaririe agira mbeca igekatia igethira zikaisha yes and they never learn they never learn yes ono tuaga mbica uyu ko haha ro mwana ukarigwo thina wake niki acemanitie na mundu agacoka akona we ni amwenda muno na no aigua tukiaria haha ndumenya they never learn
But you see, atiriri, no nuona ore ateithio no ethina. Oyo ateithia no. Asa mani na mundu na ngoro yake ya mwenda. Tiga atiriri, no nginya weheranie kwendo na finances. No nginya weheranie. Wenu wapo waugatire andu acio kira meka rimwe makona ideas zikari na ni njaga icio ni athie kwa Mwangi na igore account zako ndo kwenda ate we ate omwira ate ni kumuteithia na mbiri account ni yaku ri ta imagine atiriri macio ni matharau mariku mundu arathie kurira mbeca cia ugenini ugenini ona ndaracirira guku no menye atiriri the beauty ya maundu macio ri Ndewete the beauty ri ni ati mundu akiria mbeca icio ciaku ri ndariage wika asa aria na another she yes they never learn they never learn na let me tell you probability ya karoni gaku woire mundu karoni woire mundu probability ya mundu ucio gukaria na mundu ungi no anyita ikoragwo 95%. Yes. Omoire negetha ati omoinue negetha ati atige gutigwo na kuwe ogikura. Ona riri ukiguaga no maisha ma fani muno. No igua atariwa maisha ma makome fani muno. Very funny by the and you wonder nidi ndamenya thina andu ukoragwo wiki. No ndi kiundu kiu saitani egatagati kanyu ri maundu mothe mathiaga wega. Oyo ni gospel weri kure. Nikereria kuire. Ndwe mehia-ine mwe saitani agatagati-ine kanyu. Mwe mehia-ine ri. The devil is in the midst. Yes. Maundu mothe mathiaga wega. Mathiaga wega until haria hakurikiria. No guku ngi makoragwo me sawa. Yes. Can you imagine? Mundu ni kubo orbit ni kuga atia? Koba mundu ni kuga atiri ti mundu wake ni muiretu ni kobo obetwo kogura mobete ena mutumia ke nyumba ena mutumia nyumba na magatwarana thamaka akoya roni akoyera mundurume oriku mundurume uyu nake ri mbeca icio na handu ha maria na mukari akoya ninge muiretu ungi akaria nake ndia kwera saithani agatagathi kanyu maundu mathia wega mate kuhingizana gira hari hakirikiriro ni wakwera thina no let me tell you but on how the as saitani eri ri you see problem wire koragwo iho ni atiriri mundu uthi kuhikania muhikanitie no anyita ni boyfriend na girlfriend tari uri ni ndi raithi muno na nyina wa mburu akeni okolea because I ain't going anywhere no anyita ona guti mbeca guti amount atangi kunengera tondu riki ni arona ni kaundu ni project ureka no ta imagine the your sister okay akwire atirire na boyfriend yake witagwo Kimaru na ni aramwira geke atia amo ni arenda kumu boost oge mu advice atia ona we do mu advice as your sister no follow your heart. Asa. Go mwera atiriri. You are going to Nass Woods. Ndobia resi yaku. Ni ukohonia ironda. Mama itu. Ni ukohonia ki? Ironda. Ni ukohonia ironda. Mwera tene. No ri wana warume ona ori. Ona warume ni fani. Ni mbeca ta icio ingituika ati ni ma view na iroirwo ni my girlfriend ri. Ni ndigithie kurira ugenini. Asa. Yes. Ndigicicenjia. Ngucirira guku. Akionaga. Akigua gatikuona kuigua tagejona akigenyonera ku but why would you even do that akiguaga ati okay kogo niki agikora mundu ucio nona step ya gutigirira kwanja ni we ni aramenya wina gwaku kogo ti muthuri ni aramenya we nduri muthuri ona pa eheria gwakwa eheria ndaiga ndi girlfriend na boyfriend yes abo eheria riu ndi boyfriend na girlfriend no ndicirie ni agie mutwe ambiririe atia maica na gukombagira arume kweagira arume maruni katarenda nigetha muke na kwanza no igwa aragwikira account nigetha ndagatindage ukimwira ati ni kwenda guthie ukimenya atia kana no oere ungi alama na otiganagira mundu ageretie akageria ati nigetha kwamba bote kirathi nigetha wigwe mundu rume gatagati ukimenya atia kana no eke ati no oere ungi mundu agwera bia ni kuga no ere ungi sirie
Kogo mutumia ndabataire. Ti mutumia. Muhiki ndabataire. Muhiki ndabataire kwera mũndũrũme rũni. Istahiri. Kwa mũndũrũme cia tarĩ na andũ wao mangĩmuoera. Ndari. No mũndũrũme ndabataire kwera muhiki rũni. Ona ndabataire. Ndakũbata. Ona mũndũrũme ndabataire. Moya na muhiki na atuĩke nĩ maikarania. Atirĩrĩ nĩ mahikanĩtie. That will be the question. If you are not married, you are not my liability. Anyita. Tũtuĩka nĩ mũthenya ũrĩa ngakũhikia rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ. Rĩu twarie maũndũ macio. No gũkũ andũ-inĩ village nĩ andũ-inĩ village. Ũkanathake na andũ-inĩ village. Na gũtikorwo na rules. Andũ-inĩ village na nĩ ũrenda gũthiĩ kũhingũra kawĩra tondũ nĩ tũgĩikarĩte mĩaka mwaka ũmwe ũrathiĩ. Yes. Thiĩ kũrĩ andũ anyu. Ningĩ bengi tũracianagĩra ikiuga nĩ iraheana marũni. Thiĩ ũgakombe kũu. Tondũ let me tell you. Ũkũrĩra ũgũita maithori for nothing. Yes. No mene arũme tũhũ. Tondũ wendo nĩ ũthiaga ũgakinya andũ ũgathira. Ũkũmena arũme tũhũ for nothing. Yes. Tondũ rĩu mũndũ ũcio rĩ okire na oka na ũgĩ ũngĩ na mũcoro ũngĩ arakuonia ũrĩa mwĩ hamwe ũmuoere mbeca ũkamwĩra mbeca atĩ nĩ gakĩrĩa arenda gwĩka atĩ agakũra. Mũndũ ũcio akũrĩra hau agakũburoka kũndũ guothe. What do you do? Alafu mũrigo ũcio no watigĩrwo. Nĩwe. Who is paying? Ũrĩhaga rũni rwa 300,000. Ta imagine na ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ gũthitanga tondũ ũrathitanga ona ndaroneka. Gũtirĩ ona ũrathitanga kĩ? Ũrathitanga andũ. Ũrathitanga kĩ tondũ rĩu mbeca nĩ mbia nengerire niĩ. Niĩ nĩ wĩra njigĩire. Anjigĩire wĩra. Na wĩra ũkĩhara. Ũkĩhara. So niĩ ngĩrĩ na thirĩ wake ũrĩkũ? Gũtirĩ andũ twandĩkanĩire. Ndathire kũiga Tanzania wĩra ũcio. Akaigua gora na mũcumarĩ kũu. Nĩ ũtũrĩte wendete mũno. Mũcumarĩ. Amenya ndũgĩcirĩra Kenya. Ũcirĩra Arusha. Na ũgũcoka ũrĩ o sawa? Yes. Ũtarĩ na any liabilities. We nĩwe wĩ nacio. No, I don't advocate. Boyfriend, girlfriend, don't attempt that. Yes. It's going to kill you. Both ways. Both ways. Both ways. Tĩrĩ woere mũndũ. Yes. Rũni ũtigwo ũkĩrĩha. Atĩ ũmũteithĩrĩrie. Ũmũteithĩrĩrie. Ũkuona ũrĩa ũkuona. Ĩno nĩguo menyaga atĩrĩrĩ. Sweet potato can put. To put. O mũthenya wa rĩu onokorwo kaingĩ na kaingĩ ithuĩ tũtiganagĩra. Tũtiganagĩra mũthuri. Nake Caitani akĩmenya. Tũtiganagĩra. Wona gĩkĩ ũrenda kĩu kĩngĩ. Ona gĩkĩ. Ona tikwenda kĩu kĩngĩ ona kĩu wĩna kĩo by the way ona yani gĩtiragũkenia. Ikufurahishi. Ona rĩngĩ ona ti kĩndũ kĩngĩ ũrenda. No gĩtiragũkenia. Biũ by the way. Ngai agakũhe ciana itiragũkenia. Na ndũrenda ũngĩ. Ũkarigwo what is wrong with that person now. Watoto tu ati nĩ mairire. Wenda ciana njerũ. Kana tiko ona ihana atĩa. Akĩrĩ inyuĩ ihana. Yes. Nĩ inyuĩ ihana. Atĩrĩrĩ wĩ mũirũ. Mũtumia waku nĩ mũirũ. Ũrenda ũrute ciana njerũ kũ? Nĩ kwĩ maũndũ funny. Yes. No, you are dark. Your wife is dark. And you are looking for brown kids. Yes. Where are you gonna get them? Hakuna. Na ndũraiganĩra by the way. Nĩ twairire mũno. Ndũrakenia ũtĩ ũndũ ũcio ndũragũkenia. Handũ hocokerie Ngai ngatho ririkane atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ angĩ methete ciana icio mĩaka 20. Mwana mĩaka 30 na kũrĩ maumire thĩ ĩno na matagĩte. Really one thing by the way. Nĩ kũrĩ angĩ mena ciana ona ciana challenges ona nyingĩ gũkĩra icio ciaku. We aku ũrona wonje tarĩ kũira. But I don't know. No nĩ kwaga second thought tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ twagaga. Ĩyo nĩyo twagaga mũno. Second thought. You can imagine nĩ ũkoraga mũtumia araiga mũthuri wake nĩ boring. Yes. Ũkamũria nĩkĩ? Akwĩra can you imagine James? Yes. I'm telling you, can you imagine? For 7 years we've been married. I've been married to him. Yes. He's never shouted to me. Who does that? He's never shouted to me. What kind of a man is that? Yes.
no, I think I've one of the boring marriages in the world. Ni gwararia githungu ke. Arenda ate mutumia koigwa mutumia ni iganire koigwa ate muthuri ni arara manyumba. No, ana ti ukarigwo kane koiganira ukamuria atiriri, what's wrong with him? Akwira, I even bring up confrontations, and you see, nyone tu vile atareact. He has a way of calling me down. Wakati na mimi nataka tu tuzozane. Yes. Hataki. Mimi ninajua mimi hapa ndio nimemkosea, lakini yeye anasema pole. He's so cool to be a man. Yes. He's so peaceful to be a man. I'm in one of the boring marriages. You can imagine. Nake ogi ni kurarora. Ni tondu nake uria gwake wake ndaria uti undu amwiraga kahora. Ni tuthuri tura tweta gwoka ndiriri. Uti undu angemwira nginya ngeithi. Ora utire ngeithi ku. Akimwona gwika uru. Handu akumwira no horeru. We ng'ombe no niki ureka riu. Nyita mukwa wega. Ugecira ni ng'ombe ibukarera. Ndaria ndogigwa kiaria muka ahorerete. Ikuthuka. Sometimes ugakiroke uriete, what is this that we are looking for? Nikigeke ndio nimekwenda maikario the maheo githomo na merwa gabatanga ni kurora maica na na ngwingi ni turorire maica na ngwe mwe muno wacoka athikiriria riu aguruki from here and there. Yes. And you know maundu maria maragio taru thigo kwa nita social media ri ndungimenya mundu cia kumite ko kindu kia mbere ndungimenya family yao thina wao koragwo ari uriku ndungimenya arite ki tha icio ndungimenya meciria make mahana ate, you will never know. Yes. Na riu maundu macio ringi ni morathikiriria ithi ndukuona those are the things that you are listening to. Riu no nginya ugie na kindu gitagwo gucokia maitho na thutha kana meciria nigetha urore wega wone atiriri uguo ndiraigua ri niguo giki ndiramena ri nikio tondu tareke ngwire ka undu kata kaingi na kaingi ri maundu maria matumaga tugieke na tutangike ni undu wa matamaka tukoragwo twinamo vio tukoragwo twinamo no igwa mundu uri uretha thayu uginake araiga thayu ucio ni uramboa no anyita. Yes. Mundu retha thayu no ngeraiga thayu ni urekatia ni uramunogia ati mundu ndi atwikire so good ni soft muno for life. Yes. Kana ugakoraga ati mutumia nake ndui ni kuria atumia oheri moheri by the way ukaiteria mutumia rita ria mbere ria kere ria gatatu lakini araiga no sawa ukambiriria kugia na wasiwasi ukiugaga ri hatiri undu tanganja he undu abangeire. Yes. Na ringetiri undu akubangeire by the way she's just being truthful to herself no ko decide rio ko rigwa guikara kana yo ni onecha yake she's like that. Yes. Forgiving maisha yefanye nini iendelee no ri urakiroko na ona athi oria ri angi ikarania na katatu anyuigirika kuna ni nyina mburu ai ndimwikaga maundu nginya ndimwe ni riu ndiramaka tondu waritu you can imagine tari unaona weekend irari ho by the way nilifanya kitu big bwana tondu riu ri haha ni hahingicani na alinishika na ule dem alinishika tu na ule dem. Hebu imagine tu atendea joheire alisema amenisamehea na ukajira ukaja atriku ndani kujira atiriri atumia matikoragwo guo muthuri wewe menyerere mani ndukagukorwa ni wale still wuru no nginya wimenyerere rora no kone ko hote katika kuria ngima ku ndugakone thibiti urarugirwo wale thibiti na still wuru ya nini why she's big real nobody just decided arakurukirio hanini areka atia aratiga rohoro cio no ri wewe ona ndoka na kuhendeto icio ri ikambiriria nani aje nuikite skani kana hii niguaga haha uguo kaigua ruo na thiini kana kindu kiumite thiini no kindu kiumite ri mundu bari handu aking'amani na no ko mutumia ucio ndindo cia kuru arorete iguru nikionaga ndangari nduka mutikae guthogothana atumia matikoragwo uguo ai ona kuma tene by the way atumia matikoragwo uguo mutumia rangi kunyita acoke atuike atete ndanarehe kiria ta haruki muthini wa muci ucio by the way umenyerere no nginya umenye ucio raini yake ri oete raini yake ri arorete umenyerere let me tell you we menyerere muno jichunge sana ithiti ndirorete kurikia broti kuria mwoko iyo no koneo iyo no koneo torone horerithitie uguo maringagirwo ngeti-ini na maringithagio nio wena no wehetie ukambiria kurio nda ado amwe ukambiria kurio nda
You will never understand. Yes. Because you have a tarocokia maitho na ke na thutha na meciria na thutha tonda ngwira indo iria nyingi by the way ona kiu uretha ati you can imagine ati kiu kiraguthagathagia ngoro ona no korwo wina kio it is there. Yes, you have it there. Koguo tu no maundu maingi muno makome magucokeria Ngai ngatho, but that's we tiguo twikaga asa tondu ithuĩ ti kuiganira tutaiganagĩra asa no kunyarara na kumena ithiru kuona na kwaga kiu we wina kio kaga tondu ringi ni ura compare tondu ko ciana thino ciothe ikoragwo cie njiro no ngenda mwana mweru no ngenda mwana mweru kwa thuri othe makao mari akuhiri no ngenda mundu ucio retwo Bradley gutiri no ngitindanira nake ona atangikire nginya kiratu no riu ithio tumbitwo turi andu a gukompea na warikia gukompea ri kiu wina kio ri ni kunyarara wikaga atia unyararaga ni kunyarara unyararaga ni gukihuthio kihuthagia kiu wina kio ona mitoka ya noguo ona nyumba noguo nginya ria wakite yes ona ukira ukaigua mundu akiuga nie ni ndirakira ngeciria wanyitha kambia gutangika na tigwa gukoma atari ona akite nyumba njega muno no tondu arathire arona nyumba iria iraguithio ni arume ngoingwari kuna design njeru ciukite akambia gwika atia kwambiria kwiririria akambia kwaguruka na kuu thiini na maundu macio no maninaga arume by the way mocere ona ni arume tondu nio mamekaga ati taruo no ngirona na macucu makiri maingi muno ugira maguka yes macucu maria twina mukenya eno na ki uraiga kai matari maingi ni aingi taki atumia ndigwa athuri ao ni mathiagire na atumia ndigwa ni aingi muno ukiringithania na athuri akiria andigwa wanyita ni ukoraga ugithie micii tano etandatu ora no akakindu 15 muthuri nigetha ona ukora umwe muthuri mutigitwo ni mutumia wake na no igwa acucu aigate we muthuri wake athire kibakia mundu gwitwo ri athie Kenyatta akwa kuye 78 matiganie na thiku inya na Kenyatta ario we strong ona ndikio kiigua makwira yes ni cecere ndi mukoria gukara itakorereire ona cecere ongiyo muthe ni ari agitheri ageregua atweke utasikia utakisema hivyo narume ati ni akora ile guka no sisi ona nginya githeri gutie kindu atari ya nginya nyama tondu riu ri we wakwirire na guku ugithie gwetha wagiriru ukimutiga nyumba angiragirwo ni ke nyumba gutiri we umirire baroke guthondera ori waikarite nyumba hindi iyo na wathiite kugeria guthondeka maundu mangi ati manena nene gukira maria riu winamo that's the reason why na nikio rakora by the way uhoro cio igwa ndakwira wakwaga awezi tulia kuiganira awezi tulia na nikio onaga ngatho ciagaga tondu rigagwo atiriri uramwira ungimucokeria atia ngatho na nduiganire ni undu wa hau uikaraga ri nduiganire koguo ni hinya muno ukimwira mwathani Ngai ni thengio ni undu wa nyumba eno wekire atia waheire uracoro uri ukumimomora kana urona ya mundu ngikuga ndaona mbeca gwakata ya ng'ani iyo wina undu ungimucokeria ngatho ni undu wayo aca that's the way we are nginya biacara mawira na nikio onaga thiku ici mundu ni arathukaga tu agakinya magego akauma yes ndari na igongona ria ngatho ndagira mwathani ni thengio ara ni undu wa muthenya ucio ndingiririkaneka urarathuka ta mugue ona thogithio urekera itahanaire kora nginya iratu ona giki kiratu kairutire kiriku tondu wina kandiru ukwenda ukahura tene tondu niwenda kumomora nyumba iyo wakengi thaa cia ngwira mwathani ni thengio hau ni cine iriku atiri nginya matakaya maria winamo na we tiete nduri na ngari njega aca wina ngari njega muno by the way gatagate ka ngari igutagwo njega ngari yaku ni ya milioni 3 no tondu urathire kanitha-ini urona mundu ungi urokete kanitha-ini na gikari muthuri owe waku kanitha-ini ni Ngai ni aramurathimire aramuhe ngari ya milioni 7 yes tiguo riu ona
ona mithe riu ni gukoma mithe ona kenyihanyihagia muhothi agikong'ania tũrathiĩ kanitha ĩmwe nake na arahotha kĩnarĩ ona kenyihanyihagia muhothi uhingaga maitho ukona ngari ĩyo andũ awone Kristo na mũtharaba-inĩ wahinga maitho ukona ngari ĩyo Mercedes kana V8 ĩrĩa wonire KDR KDR na we ũragiĩka wĩna KDD na kwĩna wĩna KC KAB na rĩo bara rĩo sawa onake no akiraga kĩroraga ona nĩ wa kanitha ona ndarĩ na rũu nĩ acio nĩo mangenagia aramũkĩra Kristo na ngoro theru no we ndũrĩ nginya ngatho thĩinĩ wa kanitha ĩyo rĩu kuma hau hakiri ciaku ikaingĩra ngia ĩngĩ overdrive yakwa ya gwĩtagwo atĩa nĩ kũira rĩu ũrĩa kũmuonia we nĩ shadow mũthenya ũmwe nĩ ũrĩingĩra kanitha ĩyo na teo na ngari ya milioni rĩu 10 makũragie nĩ ya mbeca cigana kamera nĩ ya 10 million hatarĩ cĩnji kwa ngĩkĩiganĩra ithaa rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ rĩrĩkũ gũtirĩ gũkĩra andũ matũraga mamakĩte thaa ici nginya nĩ gũkuhĩha why are you worried for something that you cannot change mũndũ mokane kũkuhĩha nĩ atangĩcokeria Ngai ngatho ona ni tondũ mũkuhĩ ndangĩcokeria Ngai ngatho oracokaga kwao akarigwo mamu ona baba wao kamarĩ akĩigua atĩa mangĩikania atĩa andũ erĩ akuhĩ Kano nyina na ithe nĩ mũraihu no ũgaciarwo mũndũ arĩ mũkuhĩ guo ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ angĩ nĩ kũira nĩ kũira kwa mweusi kama haki mwaro agathirwa na kwa mweusi lakini ina kusumbua sana na kusumbua sana ona ndwĩraga andũ gĩkonda arĩ mwerũ ingĩrĩ mbere mũno thĩna ũragio wakwa nĩguo ũhĩtagĩria no na nditio ũndũ ingĩkiuga ũngĩra Ngai atĩa nĩ thengio gwĩcokia ũrecokia ũngĩatha atĩa kũmwĩra nĩ thengio ũngĩatha atĩa kũmwĩra nĩ thengio no gĩkarora maita maingĩ gĩkarora nginya andũ acio magĩcokia ũguo mũndũ akoragwo ena kĩndũ kĩngĩ arorereirie akĩrĩ guo hena ũndũ ũngĩ arorereirie either ũcio nĩ mũirũ nĩ arorereirie ũrĩa mwerũ wende kwerũha ũrerũha wĩ na nĩkĩo ũrona andũ magĩka atĩ na gũkũ ngao we ndũmenyete thĩna ũrĩa wĩna andũ wa kwĩhakania ni na mekũrwara mũno na nyamũ ici njigugia hena ndawa mameragia rĩu mekũrwara mũno tondũ ũguo nĩguo wombirwo nĩ Ngai ũguo nĩguo aguo unastahili kuwa tu we uko sawa ũguo rĩ uko sawa tondũ ũngĩkorwo atĩa wĩ mũru maitho-inĩ ma Ngai na kũmbĩte na image yake rĩu ũguo kĩhana Ngai tarĩu njeguo kuona ngona ũhana Ngai we ndona mũthoni taguo ndeyona naniĩ ngamenya hana Ngai ingĩkĩmakio nĩkĩ tĩ ndiranora we ũrĩ wona Ngai ũkona atĩ nĩ arĩ nda gũtirĩ kĩndũ itarĩa na ngeretie niĩ nginya thiaga mburucĩrĩ kauga ndirĩrio arĩa gĩthunya atumia nĩo maigaga atĩ matirĩ na thutha maherio na gũkũ atĩ thutha mwega no wa ndũrũme magathiĩ na gũkũhũrwo macindano na gũkũ ndũngĩhota gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩo kĩa muoyo noguo akũmbĩte ndũngĩhota when you changed yourself ũngĩmũcokeria atĩa ngatho ndũngĩhota you cannot be realistic ndũngĩhota wambie kũmeria matawa you know you are challenging him ũguo akũmbire you are challenging him akĩmũchallenge na no wega ndũĩ nĩ mũgacemania tapatana huko tu niĩ nĩ andũ ndakenagia thĩ ndamenyete mendaga ũguo atĩrĩrĩ let me tell you gwĩre atĩrĩrĩ Ngai agĩkũmba agĩkũmba akũmbaga na plan yaku here's your plan ona ũguo ũhana ũguo ũikaire na ũguo ũhana akũmbaga na plan with a plan is only that wambia gũcenjia nawe mũkarigano mũkarigano na nĩ ũkarora wone andũ acio maingĩ ona mekĩte maũndũ macio ma gwĩcenjia they have achieved very little ona Michael Jackson ecenjia atagĩtigire atakĩrĩ handũ ainire makĩria ma ũrĩa angĩainire ahana ũguo
na hindi muinire ini urureke kwa stage lagi kiro mato Patan School of Advanced. Yes. Beauty with brains. Yes, sipelekane. Astahili moja yacho nyuma. Yes. Ikiachwa nyuma mwili ndio husafa. Hivyo ndivyo walisema. Beauty ikiacha brain. Mwili husafa. That's what they said. Do they need to care out? That's what they said. Yes. Ndiye kana rwamenya ni kuri andu me toro. Toro ndiye I don't know kana rwamenya ni kuri andu me toro. Toro in the sense atiriri. Waguo gukoma mathaa maria manini muno gutuika mathaa manana. Mari waguo gukoma nigetha mwiri waku urest wega. Nditiguo. Yes. Nigetha ruo gukira okoro we fresh. Yes. Riu ni gukira andu acio makoma mathaa macio manana. Na agagikoma wega. Na arikia gukoma macio manana. No rikora still ona komete 10 mathaa 10. Yes. Nigetha ukome mathaa 10 gukoma thaa cigana ukire thaa cigana to ukome thaa 2 cio tuko ni ukome thaa 2 thaa 3 inya wakoma thaa 2 ukoma 3 inya 5 thaa 6 thaa 7 thaa 8 thaa 9 thaa 10 11 ukire thinacara macio mathaa 10 kwe mundu kama mathaa macio macio guo ndakwira na mwathi uthoni-ini no urikora agicunga ugari gwatiriri kuma nginya njauru atwara torona kuu nginya orokiga mundu akwendie ucuru kiururia niguo kiraga ucuru yo kaigua ndwi uthoni-ini no igua ni hera kinya kaya no ucuru niguo arokira ukariga gwatiri andu amarutaga toroku na ndio menyaga ithue ni turinga mathaa matano no karacuka ona matano ni mane maingi uiguite heka undu macio matatu ni maingi ura kwa atiriri ate nei kumire bwaro zide ukigwa kwa atiriri ndukijite thaa 2 yes jita thaa 2 marera no eri jita thaa 2 no anyita na tondu he kundu megwikaga atia maguthiaga na thaa icio 2 ukamba kola mebara uramona mebara na makinya na kuria gutire toro asa no kwi mundu urigagwo thina wao koragwo wiki what's the problem ati mundu ucio kimutiga ndagika 2 kumutiga ndagika 2 uguo tu aikarite thi uguo aikarite thi tu na ti kuria ndwi hani toro ria ukana ni undu wa kuria aikarite thi uguo tu tariu he ungijerirwo ndamuhurire by then ngumuragigiru mathaa ma 5 ai matoro ndamuria atiriri na kwa nini nasikia ni kama uko kwa kitanda ajira niko na kasida kidogo imenishika ya macho ndio sasa natulia hapo kwa kitanda murata we ajira atiriri uci akoragwo uguo toro igukoma erete toro taki kuna watu by the way ni kuri andu mega toro na ni kuri andu magiikaga muno na rigia mundu atuika ati ni ingira uriri ukaigua we ugiekire ugikona toro ndroka nginya ukarigwo ni naku thitiguo ukarigwo ni naku kwi mundu tu by the way ati ona gitanda tu uguo abagie gucithia orokaga simairu ora kwe gwajeri ati akionaga kama gukinyitirira ndagacuke atakinyite ano akinyitirire ugu ni toro na kwi andu by the way you don't know their problem ni kuri andu metoro katana no we onangi by the way andu ringi munyuithanagia nao ugakora mundu ucio anyua cuba cigana igiri egakwa ndekebe igiri na ne thaa 3 ndakwiraga na ne thaa 3 onaga thamia kanua na kahinga maitho anyita wacoka riu ukona ndetiraria na giti na rwimbo hindi yo ri ruragutha ukonaga cuba ikioyo uguo na egatoro agekomera wega haya agagiukira kiria gutigetie ri akanyua ukamuria te ukwenda atia akwa ni reke nyiruke ngakome na nainuka ni athie toro rucio mwe kundu muguthiaga akora no okangua no geka atia ni agutiga ni thaa 3 ni agutiga we no geka atia ukangua mugacemania murathie Nyeri aingirira ngari haria hetagwo turakori tondu niho kumuoya ri aingirira turakori mwaragia story kuma hau na witeithie
kajamu kawe teithie kambereria hau ri akeigirira hau othie murathie ni aigirira ndo tindanira nake ari ukiraga uguo kona hingurie ritho uguo agacoka toro akahinguria ritho uguo agacoka toro mugakinya o kuria muguthia gwitagwo ri na rumoro mundu ucio toro rugagicia ni atweka ki fresh na tweka riu fresh ako sawa yes iyo na nuramura basi na tugicoka no kugua mwae kinya haria mwae kora ni hindi kurambiriria kogwa riu ni kwamba kuria agethamba moko yes agekerirwo irio mwaikara haria thutha hema-ini haria hema thutha haria hema niho mwaikara akaria wega muno mukiaragia MC akiambia kwaria ri akaiga thani na guku rungu rwa giti akeigirira agacoka toro agacoka toro ukarigo what is wrong with these people ni toro wa muciarire ndari handu igongona ndari handu athikagiriria kanitha-ini atonya no gwika atia no gucunga na ti ati ni mundu utahunaga toro karigo what's their problem na gwi angi by the way now ni urigagwo now what's their problem now still we ndurigagwo thina wao niki tondu ndinyo na atari kurwara baita maiki kwisia mundu ndukimanyo kirabu 11 no coka ujire thaa igiri wi sawa rocini thaa igiri wi sawa acio kaingĩ ũkoraga mũndũ akwĩraga atĩ nĩ ũkĩthiĩ kũmwĩra niĩ ndĩraithire ndĩreigĩrĩra hau no ngiĩkĩte ngĩkona toro ndĩreigĩrĩire thaa 3 tororokaga kĩndũ thaa 4:30 akwĩraga niĩ kuona tu gĩtanda-inĩ kũigĩra gĩtanda-inĩ ũguo ona ndingĩra ndagĩka 3 itithiraga agang'orota atĩ tũtikoragwo twĩ hamwe ndagĩka 3 igĩthiĩ niĩ tũtingĩkorwo tũkĩaria ĩrĩa andũ makoma makinya cero thibiti-inĩ ũcio ũkĩria agĩtwo na mũndũ ũkĩte kũmũruta ũkaigua atĩ niona nĩ ngũiganĩire tondũ rĩrĩa ngeririe thimũ ndaigua ndĩraingĩra rĩ ndamenya no kautie mũndũ ũgũka ngũiganĩire wanja kanitha-inĩ nginya ũkĩigua mũtungatĩri harĩa akiuga atĩ rũgamai nĩgetha andũ mambe menogore tondũ ndĩrona kwĩna andũ amwe gũkũ maracũnga na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ambĩrĩria ya gũthimĩra ũguo akona nĩ waturũka rĩa mbere akorora ũguo ningĩ ageciria nĩwe waturũka akona ĩhĩo na tiwe nĩ ũcio wĩ thutha waku kira hena ũngĩ hau wa gatatũ rĩ kaigua mũtungatĩri aigana kai twambe tũngĩre twĩnogore nĩ tũcũngire mũno gũkũ akĩũragia kana ndĩramũboa aca ndĩ mũtungatĩri mũtingĩmwĩra ndĩramũboa Ora mũngĩ mweka ũtingĩmwĩra ndĩramũboa kwĩ andũ mega toro na kwĩ andũ magiĩkaga nĩ toro mũno ũgĩgoka mũndũ nĩ akwĩraga niĩ ona nĩ njikaraga mathaa merĩ ũtarĩ ũroka ona ndĩ ũrĩrĩ na njikarĩte o ũguo ũti ũndũ ndĩreka nĩ toro ndĩretha nĩguo atĩ ona ndehumbĩrwo na ingĩgeria kũhinga maitho na horie thitima na njĩke atĩa nĩguo nĩ njikaraga mathaa merĩ toro ũtarĩ ũroneka ona he mũndũ anjĩrire nĩ arĩ na girlfriend yake na nĩ macokire magĩtigana nĩ toro wa gĩthemba kĩu o mathiĩ kũigĩrĩra akamwĩra amwĩte thutha wa nuthu ithaa utachana temwende kanate abeigĩrĩre nipatie 30 minutes uriamuce ojete uge ũrĩa ũkwendaga njũkĩre aca nĩ uge ũrĩa ũkwendaga ojete athiĩ akĩmũtiga tamwacha ũkũmũtiga atĩ araigua tarĩ mauga atĩ araigua tarĩ mĩtĩ maitho tarĩ mĩgogo ĩ maitho no you have to behave like a wife so that you can be married ndũngĩke behave when you are a girlfriend na nĩ ũrenda kũhikio nĩ mũndũ ũcio na mwakinyania tu nĩ mwakinyania mũpathiĩ gũkoma agua nipatie 30 minutes alafu ndiamshe ule weke atia ndege icio 30
Apio koe. Apio suke. Omeditate. Ona we. Kare. Asa we toki yogi karago. Ndagi koma ri we kiatu ya. Wano apo ikarago koe. Waberia gutara uga ito ndiraidi riu. Ito ndiraidi. Akuhete thate. Akuhete thate ito ndiraidi. Kana ikomino ikosi athira. Wele kioreka. Ikareta gugu giciria akwira. Ndari akwira. Ndio araigua angorotire. Yes. Angorotete kugorota. Wiki atia. Tamwacha. Otigana nake.